Itũra rĩrĩ rĩa Gakindũri Cura Kabete nĩkuo Mary Ngina akomborete na kũgĩa na ũikaro hamwe na bamĩrĩ yake. Andũ a itũra magĩcũrania marĩa matũnganĩte ma mwana kũragwo nĩ nyina. Akaigua akauga nĩ arerwo orage, he kĩndũ kĩramwĩra orage, he kĩndũ kĩramwĩtia thakame. Rĩu aratũhe maũndũ ma mũthemba ta ũcio, no ithuĩ tũgeciria nĩ mũtwe athũkĩte. Mary Ngina ũrĩa nĩ mũhiku na nĩ nyina wa ciana ithatũ arekũĩrwo kũhithũkĩra mwana wake wa kairĩtu Irene Waithera wa mĩaka 11 na kũmũita na mũcibi nginya arakua, na mbere ya borithi arĩa mareka ũthuthuria akaruta ũira akiuga we no makinya ma kanitha ĩrĩa atungataga arakinyanĩria. Na ũhoro ũcio nĩ aracokera converse ona hĩndĩ ya DCI marokire ona OCS nĩ ara converse atĩ we nĩwe ũragire mwana ũcio. Na ithuĩ kĩrĩa kĩratũmakirie nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio onekaga e very humble, mũtumia mwĩnyihia, mũtumia mũthia kanitha, one na gĩtambaya, no nĩ aratũrire moko make nĩmo moragire mwaka ũcio mwana ũcio. Komanda wa borithi Kabete Peter Kimotho akĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mwĩkũĩrwo ũyũ kũgera ngero ĩno, akiuga nĩ mahoete igoti kũmahe rũtha rwa gũthũrima meciria ma mũtumia ũyũ hamwe na wĩtĩkio wa kanitha ĩrĩa atungataga. Uchunguzi ambayo inafanywa inahusisha vitu mingi ndio tuweze kujua kama hii kitu ni kitu ambaye ni shinda ya akili ambaye hiyo iko na process zake, ama tujue kama ni maneno ya imani kupitia kwa dini na vitu zingine. Tutaenda mpaka tujue ni nini hasa kimesababisha mama afanye hiyo kitendo. Nĩ gĩko gĩtigĩte andũ a bamĩrĩ yake na kĩmako kĩnene, mũthuri wake agĩtarĩria kumagia rĩrĩa mũtumia wake acenjirie wĩtĩkio wake mĩaka mĩhĩtũku makoretwo na ngucanio, na rĩmwe na rĩmwe mũtumia ũyũ akamaguoyohia na mĩario ya magigi na kũmahe mĩkana ya kũmagera ngero. Niona sasa nabadilika, akaniambia mara nyingi alikuwa ananiambia naitishwa damu, naitishwa damu. Ni kama kuna another spirit inakuja inamsukumia. Lakini mkishaongea na yeye anakuwa sawa kabisa. Rĩu andũ a bamĩrĩ hamwe na itũra mendekithĩtie kanitha ĩrĩa mũtumia ũyũ arũmagĩrĩra wĩtĩkio wake gũthũrimwo. Rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũyũ egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero Kabete nĩguo ũthuthuria ũtabanio na ahingũrĩrwo thitango ya ũragani. Mathuthurio wega nigetha andũ acio atumia acio marathoma kũu matigagĩtuĩke nĩ megũkĩnina ciana citũ, nĩ tondũ mũtumia ũcio aroiga nĩ kanitha na akoiga atĩ nĩ thakame aretio. Mamũtuĩria megũtwĩra kana nĩ kanitha kana nĩ maũndũ marĩkũ maramũthumbũra kana nĩ kũrwara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Cura Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.